Cikaro-inĩ nene cia rũhonge rwa maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Isiolo nĩkuo komishoni ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ũruti wĩra wa maabitha a borithi ĩkinyĩtie gũcirithia maabitha erĩ a ngathĩ ya igũrũ gũkũ Isiolo kumana na thitango iria mũingĩ ũhandĩte ikĩmang'ethera, na komishoni ĩno ĩkorio ĩcirithie maabitha aya nĩ mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Hilary Mutyambai. Hii tume imeita wale ambao ni witnesses ambao wanajua kile kilichoendelea, na pia ofisa amekubaliwa kuita wale ambao wanaweza kumtetea ama wale pia ni washahidi wake ambao wanajua kosa alilotuhumiwa la nidhamu vile ambavyo ilivyoendelea. Wote wanasikizwa. Cikaro cia guthikiriria macira maya merĩ iratabanio kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ, na mwaka ũmwe rĩu komishoni ĩno ĩthikĩrĩirie macira 182 mahandĩtwo nĩ mũingĩ makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi, na macira mangĩ 6 mahandĩtwo no mũingĩ mang'etheire maabitha a ngathĩ cia igũrũ a borithi matũra-inĩ, kuria erĩ ao manyitĩtwo na mahĩtia na makabutwo wĩra, angĩ erĩ makagĩrwo mahĩtia na cira ũgateanĩrio, na merĩ nĩmo marathiĩ na mbere. Uko nayo ruhusa ya kuandikia tume ya commission kuweza kutujulisha kwamba kuna jambo haliendi mzuri kuhusu huyu ofisa, na tutaweza kushughulikia kwa njia ambayo ni ya haki. Na kile ningeomba ni kwamba tuwe watu wa kuongea ukweli, tusiwe na fitina ama tusiwe watu ambao wanaweza singizia. Komishoni ĩno na gũkĩrĩ ũguo yugĩte no nginya kĩhoto kĩa maabitha a borithi gĩgathingatwo nĩguo mahote kũgitĩra mũingĩ. Kwa hivyo naomba maafisa wa polisi muwe watulivu. Malalamiko ambayo mumeleta kwetu kuhusu hii insurance, vile ambavyo kule hospitali huduma zinaendelea, yote tumeyapokea, na tutahakikisha kwamba tumekaa kikao na NHIF, tumekaa kikao na PS wa Interior na Inspector General ili haya mazungumzo tuweze kuhakikisha kwamba tumesuluhisha. Mahinda kwa mahinda amwe a maabitha a borithi makoretwo magĩcukĩrwo kũgera mũingĩ ngero na njĩra ya kũmaratha, kũmahũra kiundutho na ona ngero iracũngĩrĩria ikuũ. Komishoni ĩno ningĩ ĩkĩũrio ĩteithĩrĩrie ona maabitha a borithi arĩa maragerera mahinda maritũ kĩmeciria nĩguo kũnina ciĩko cia abitha kwĩyũraga, kũraga mwendwa wake kana ona bamĩrĩ yake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.